Kaunti-ini ya Kirinyaga kuri indo cia mamirioni ma mbeca niciheire na guthukangio ni mwaki uria ugomeire mucii umwe itura-ini ria Thumaita kuri barabara-ini ya Thumaita guthie Kagio gukuri kaunti-ini ino ya Kirinyaga kulingana na mwaki ucio urekwirwo gucungiririo ni thitima no indi mabitha a uthuthuria marekira andu toni mukonde mwene mucii ucio Peter Maina ni anoria ni murimi augite ati gutire mundu urari nyumba mwaki ucio ugituthuka no riu atigirwo akana atigitwo na hathara thutha wa indo ciake kuhia. Family mwena wa Ndia iratara hathara ya mamirioni ma mbeca ni thutha wa mwaki gututhuka mucii-ini wao uria uri barabara-ini ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga. Peter Wachira uria ni muikari wa itura riri ugite ati ni harari na uritu munene kuhoria mwaki uyu no ni marageriria uria mangihota nginyagia riria ngari ya kuhoria mwaki irekinyirie ndi kwambiriria ne kumugambo ara maonika mwaka ni mugambo andu matengera na kana me matengera ne ma konse mwaki ni mahota kuhorio na koro ngari ya mwaki ya koro yakinya no ri makoro mahoria mwaki na kero magukubwa. Kuringana na mwene nyumba ino niwe Peter Muthe augite ati gutire mundu uma nyumba riria mwaki ututhukire. Gutire kindu family no ingihota kuhuthira kuna gutire kindu na kimwe kirahonokirio muthenya wa ira na maracungiririo kuhoya toro kungi. Riu murigo wothe utigiirwo borithi nigetha mahote guthuthuria kihumo kia mwaki uyu. Mbera ngora mundu thimu na nitwo immediately na twatitania na ya gukuyu ni mwaki ndagikeno ni wagora ndagikeno kiria turagire kuthuthuria ni kihumo kia mwaki ni kiriku no tumenya mwaki woka tumenye kindu tweke uthuthuria tumenye mwaki umire ku. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV kuma mũhuro wa kaunti ya Kirinyaga, Wambui wa Maina.